Mwambe kuhingura mikawa. Ni horo na wanyu na hingura kamukawa. Na tranquil. Na njia kamukawa. Ya gora tufathi twa Triple S. Na wa maki. Lau tuthiete oguo ri. Twakinya nginya kuria kwi ndugu. Riu mwana akuona ndugu ri. Arera baba arugama. That please. Hold. Ngani mwega wimbo tangiri waita. Heri kaitoragia wikendi. Ndogi gwake kunegenia. Tondu nawe wari kuo. Na ndari kuo. Ona ni ngoragia ni amenja. Ithuĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Baru wa Kabeu ri. O wa Kĩbico iri. Mũthuri ũgwĩtwo Warĩire. Warĩire. Mũthuri ũgwĩtwo Mathai wa Jubilee. Mũthuri ũgwĩtwo Kamau wa Ndutu. Mũthuri ũgwĩtwo Patma. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Roja. Ndũĩ nĩ one nĩ ndakora Nairobi. Twauma haha he gwĩtwo Reke Marie ri. Twarĩa mũtwe wa mbũri hau ri. Twa mĩtwe nginya thaa ici no ĩtũire. Ona mũirĩtu ũrĩa watwendagĩria hĩndĩ ĩyo ri. Wetagwo Philith ri. Arĩ wa mĩaka kĩndũ 21 ri. Ona thaa ici arĩ oho. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Just the other day. Tene ũrĩa nĩ oro rĩu. Kĩndũ 56. Rĩu tũgathiĩ gũtũgithio tũkahoroka ningĩ tũgathiĩ Karũmaindo. Tũgaikara ũguo tũgathiĩ Karũmaindo. Tũgacoka nĩkĩ kĩarĩ kũu nĩ indo kana nĩkĩ? Karũmaindo iria mũthũkũmĩte. Karũmaindo. Ona korwo twarĩ na mĩtwe rĩ. Na ithuĩ tũngĩra itonga cia bũrũri ũyũ. Tiga twagire hakiri. Hĩndĩ ĩyo korwo twarĩ na hakiri. Twĩna Warĩire na Fatima ko nĩ twarĩ na hakiri tũngĩre kũrĩra mũno. Oh my, no ndũkerire. Ona hakiri cioka kũgĩa baadaye. Mwambe kuhingura mikawa. Ni horo na wanyu na hingura kamukawa. Na tranquil. Na njia kamukawa. Ya gora tufathi twa Triple S. Na wa maki. Nĩ twarĩkia ũguo tũkerana rĩu haha rĩ. Rĩu igũkũ nĩ tũrĩire indo mũno Karũmaindo. Tũkauma na ũguo tũroe thutha tũrete na Sabina Joy. Kaboe tũrari barori. Ndio bata tauni ya Rũgongo. Gũtiarĩ Nairobi ĩngĩ. Ĩno ĩ Rũgongo yoka juzi. Mwathi Sabina Joy. Na nĩkĩona nginya nyũmba ici cia Nairobi ĩno rĩ. Ĩno yana gũkũ Rũgongo rĩ. Ningĩ nĩ njerũ. Na andũ njiguo mwathi ya harĩa Park Road. Ĩrĩ icio ndona ndũgũkĩrwo nĩo. Makĩoe tiga rĩu maũndũ mangĩ ndũgũkĩrwo ĩ. Twatindaga na kũu ũguo. Rĩu nĩ kũ Supermambo kana kũ? Mambo nayo ka juzi 68. No kututia kiagaga. Rĩu mũinũkaga thaa cigana? Tarĩu kuma kĩ Friday twathiĩ Friday wĩtĩkia wanake wĩ njaci rĩ. Twathiĩ Friday rĩu taumaga mĩciĩ tuonekaga Monday tene. Na hĩndĩ ĩyo mũrĩ o inyuĩ anake atheri. Tũkĩra nginya na atumia akwa tarĩ ũtũrĩka. Hĩndĩ tũrahikanirie hĩndĩ. Ndirarega. Gũkũ mũrorũra. Gũkũ tũrorũra. Mũrĩ o anake atheri. Hĩndĩ ĩyo watho ũrĩa warĩ kuo rĩ. Kana thimũ ĩrĩa taugaga rĩ. Ndĩnyuĩkaga mũndũ eika. Rĩu caitani no nginya hande na ihoto. No nginya oka na mũndũ wa kũnyitĩra gĩkombe. Caitani no nginya hande na ihoto. Kundio. Ara to kundio. Ndĩngĩnyuĩka wega mũndũ eika. Caitani oka na ihoto njũru mũno. Tũgagĩtotũra nĩ ithuĩ. Rĩu ũrĩa wahatĩrĩrio. Twari na tutie twari na andũ ega muno uria watuika gwake ni gwathũka ndai na kanyamu ni areka ati tugacokanire tukamunengera kabeza agathondeka gwake kwa Mathai gwathũka niguo andũ matikore gwakwa gwathũka magacangana mageka ate magakuhe kanyamu gwa pati magwathũka tugabanga tukamunengera rĩu ndio mũrathĩrĩrĩka nyĩmbo ici cia wahomo wa maingĩ rĩu titi wahomo wa maingĩ hĩndĩ na Kamaru ni Kamaru hĩndĩ matikĩrĩ anake tukamageithia ũguo kamera mwanake no aina wega mũno mwanake no aina wega mũno okwenda mbeca wĩkĩre mũhugo kana okwenda kũnyua ndio nĩkĩ gĩcikaga mwanyu wake kanyamu keho henya mũtwagũraga wanyuaga tono gatire kuo gotire kindu kũrĩhio ati gĩa kũgathĩrĩria rĩu nĩ story ratwĩcia TPT henya mũtwaga reke njuge hĩndĩ ĩyo rĩ ona tũkĩũrũra ũguo rĩ kĩndũ na gĩa tũteithia mũno tondũ bei ndĩarĩ igũrũ mũno rĩ na nĩ twatambũrĩkanaga mũno rĩ na ĩgakorwo ningĩ ndũrahatĩrĩka kĩmwĩrĩ rĩ kĩndũ gĩa tũteithia mũno hĩndĩ ĩyo ũkora ningĩ ndũnahũthĩra mbeca atĩ ũru rĩ na initiri tirathũka rĩ twateithio mũno nĩ mbutha
Twanyua butha. Twanyua butha ni akigorekaga. Gutiere njohi nduru. Butha umaga githi. Butha umaga githi. No ndakigwa ni mwagora njohi nduru riri. When spirit ya baba wa murathe. Ngeigua. Ayo akiriri. Wakire ngoro butha uma na camari. Ukatotia. Eni. Riu njohi nduru ile ciari ku ni iriku. Hari cang'ayagĩragwo gĩthii haca Kùria maũndũ marĩa twĩkĩte mũhuro wa riũa ona ngai nĩ karibu sana ngai tũgacokeria ngai ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtuohera gũkorwo mwĩgũkũ na kuoherwo na especially niĩ kũhonokia niĩ tondũ kũrĩa nyumĩte nĩ ũrĩa iana ngacokia ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ korwo nĩ makorwo ndũire kũu ndingĩtũire mũno nĩ ngai aka koguo mwakĩranagia kuma reke marie karĩ maindo ũguo karĩ maindo nĩ ithuĩ acio majengo mukainokia hiki nira nginya Kenya njeru tukathi Kenya njeru riu ndaya nyuma ikaraga ku tukainokia hiki kae wari urari atia no githe ndoiga ndenyuikaga kana ki mwaheago ni moe kwao tato Heri kaitoragia weekend ndogi gwake kunegenia tondu nawe wari kuo na ndari kuo ona ni ngoragia ni amenja ithuĩ twina muthuri gwitwo Baro wa Kabeu ri o wa Kibico iri muthuri gwitwo warĩire warĩire muthuri gwitwo Mathai wa Jubilee muthuri gwitwo Kamau wa Ndutu muthuri gwitwo Patma yes mundu gwitwo Roja ndui ni ona ni ndakora Nairobi tuma he gwitwo reke marie ri twari amutwe wa mburi hau ri to mitwe nginya thaa ici no itoire ona mwire tule watwendageria hindi yo ri wetagwo Philith ri ari wa miaka kindu 21 ri ona thaa ici ari ho ucio ni mwaka uriku ni mwaka uriku just the other day titene oria ni oro riu kindu 56 na tukathi gutugithio tukahoroka ningi tukathi Karumaindo tugaikara uguo tukathi Karumaindo tugacoka niki kiari kuu ni indo kana niki Karumaindo iria muthukumite Karumaindo ona kone twari na mitwe ri ni ithu tongera itonga cia bururi u tiga twagire hakiri hindi yo ko twari na hakiri twina awareire na Fatima kone twari na hakiri tongire kurire muno oh my no ndokerire ona hakiri cioka kugia bandae mwabio ko higura meka ni horo na wandu na higura kamukawa na tranquil na njia kamukawa ya gora tofathi twa triple S na wa maki ni twari kiugo tukera na riu haha ri riu iguku ni turire indo muno Karumaindo tukauma na ugo turo thutha turete na Sabina Joy kabale torari barori Unapata kata uniaro gongo. Ngotiare Nairobi ege. Eno gongo yo ka juzi. Mwathi Sabina Joy. Na nikiona nginya nyumba ici cia Nairobi eno ri. Eno ana gukuru gongo ri. Ninge ne njeru. Na andu jigwa mwathi ya haria Park Road. Eri icio ndo gukirwo nio makio tigaru maundu mangi ndo gukirwo twatindaga na ku uguo uru ne ko super mambo kana ko so mambo nayo ka juzi 68 no kututia kiaga gas mo ino kaga sigana taru kuma ke Friday twathie Friday witikia wanake winja ciri twathie Friday riu tumaga tu mecie tuonekaga mande tene na ndio murio oinyua na ketheri tukira nginya na atumia yakwa tari uturika hindi turahikanirie hindi ndirarega goko murorura goko turorura murio ana ketheri hindi watho uria wari kuo ri kana thimu iria tugaga ri ndinyuikaga mundu eika ici cirekaga uguo ici ta Thursday tondu na kuria no rithi kwirigiriria nacio uria udiga ko eko nduthiaga ndu rithi ndia kurauma ndikuragia muno ngari ito guthukira haha kiria no nduikani tu na wewe na manuksi moru muno niki ngari cireka atiriri ndu yarorwo thiko ici muno ni yaro thiko riu aisheka ndereba igwa taina gathina hanini kwa jerale yarugamio haria hana hendera mia yarugamio ni borithi ri yarugamio ri hendera mia ararugama irarorwo igethii gukura irarega kuhura orero riu thina niki riu turauma ona dina na kwaria nao ndirauma ndereba riu waraigwa takiuga tariki
no agakiria no agahos egiaga kuhura niki chavi ndo no hose pipe no hose pipe hose pipe gakorwo ina thina wa riri thiini kanyitwo ni nyamu cia kiria cia bonnet gakorwo ina kaingiria ka wind breaker ene ho drama tigani thieta magoro ri kirori gya thigari ri kio kana kio kiheri kio ndauga gikatike ngua auta gutemera borithi mata kungua mathi makenjethagira mehia ngikinya kuria thie njiketio korona nduri kibande thieta ngikinya hakuhe gikwanjia kuhura githaka ri ino uyu muthungu muthuri na mutumia na riu hathutha hatire mundu arajura kare yu enda mura kare mi ni yende anywa motoka ine haha thutha ngathi kuingira motoka ine haha thutha ri matiko maindi giko matiramaka matiramaka matire problem nokoria ngeingira gwa ri hena mwana haha thutha ndie kana nindi marakaretwo maigwa nendaga Nairobi mwana ri ndehona mundu muiru Dora mundu aja kuhutia gwa. Aja kuhutia gwa. Mwana aja kuhutia. Turaja kwaria na githungu. Riu na mwana. Name. Rajira eto Clark. Clark. Ajoria na name. Mzae. Amuna mzae. Kipenju. Wakigozi na zuguri tukuno ipasi. Mwana rai wanda hata gweta brokia. Lau tuthiete oguo ri. Turakinya kuria kwi ndugu. Riu mwana akua na ndugu ri. Arera baba arugama. That please. Hot. Naenda amuna start. Haya. Lau ona niguo thina wona keri lau araigua gicicio geikorokio ndakiona nugu kuria cikoretwo gucikarisirwo cikarete barabara arangutha you okay your children niendera mwera na nogo na daetie Njung'wa Njung'wa We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.